Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Ndama wa Mobile Spare nĩ atiga andũ magegete kuona nĩ akorwo agĩcokia MC Zaku igoti-inĩ. Ndama rĩu akĩhĩta na kuga andũ meharĩrĩrie kwĩrorera maũndũ njera-inĩ citũ, gĩbindi kĩrĩa kĩrehagwo nĩ Simon Kibe. Na nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa maũndũ mahĩtanire, Karagũ wa Mũraya nĩ akorwo agĩthaitha MC Zaku akĩmwĩra hoe Ndama mũhera. MC Zaku akorirwo akĩrakaria Ndama Spare nĩ ũndũ wa maũndũ aragia megiĩ kambuni wake wa Ndama Mobile na maũndũ aragia megiĩ Ndama mwenyewe, na niho Ndama agĩkorirwo agĩkinya kũrĩa magoti-inĩ gũkorwo agĩthitanga MC Zaku na cira ũyũ gũcokagĩrĩria ũmũthĩ, na andũ matigwo megegete nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri Ndama Spares akorwo akĩrekereria mũthenya ũyũ. Andũ magũtanyaga kũmenya kana mũndũ gwĩtwo MC Zaku nĩ agũkorwo agĩikio thĩinĩ kana nĩ akũrekererio o rĩngĩ na bodi. Ndama ehĩtĩte na kuga no nginyagia atacũkie makinya kũrĩ MC Zaku, makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa gũthaka na kambuni yake na rĩtwa rĩake makĩria rĩa kambuni ũyũ wake, akĩra bloggers na content creators atĩ we ndararega andũ makorwo magĩthondeka content but memenyagĩrĩre gũkorwo magĩthũkia marĩtwa ma makambuni ma andũ na marĩtwa ma andũ. Na Karagũ Mũraya agĩthaitha MC Zaku akĩmwĩra atĩ akorwo tu akĩoya mahinda make na kuoya Ndama mũhera, akiuga to my younger brother MC Zaku, I know my advice to you may not make sense, but allow me to just advise. For one, you did wrong to attack Ndama Mobile Spare, a brand which feeds more than 2,000 families daily. Please swallow your pride and apologize to Ndama. Saying sorry will cost you nothing bro. Na mũndũ gwĩtwo MC Zaku ndacoketie kana kwaria ndeto ici cikĩgie gũgĩkorwo agĩcoka kũrĩa igoti-inĩ mũthenya ũmũthĩ akĩhutithania na maũndũ maya makĩgie we kwaria ũru igũrũ rĩgiĩ Ndama mwenyewe na kambuni wa Ndama wa Mobile Spare. Nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na kũmatha, ndeto iria yumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũcikinyio hau. No make sure nĩ turn on your notification, subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ.